taũni ya Murang'a gũkorwo ĩrĩ na ngumo nene nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, onjoria taũni-inĩ ĩno maugĩte matũire manyũrũragio na mahumbĩtwo gĩconoko nĩ mũthiũrũrũko kana roundabout ĩrĩa ĩrĩkanaga nĩyo nini mũno taũni-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na ndĩkoragwo na riri mwega ona hanini. Tũtare twacambaga mũno tũragwo roundabout ĩno hana gĩthaka matũkero kahana koro na rĩu tũkogira kangĩ kaigana gathaburia. Ĩteithagĩrĩria ngari kũhĩtũka na igĩthiĩ mĩena ĩtiganĩte, na to ngari tu, ĩndĩ mũndũ wothe mũgeni no toĩ taũni ya Murang'a wega, no nginya oke haha nĩguo ahote gũkũrana kũrĩa arathiĩ. No rĩu arĩa makoretwo makĩmĩcambia matirĩonaga cia kwaria, kuona thirikari ya kaũntĩ ya Murang'a nĩ yambĩrĩirie kũmĩaka werũ, mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ agĩtarĩria yarĩka ũrĩa ĩrĩkoragwo ĩhana. Nĩ ka roundabout kanini, andũ mona ĩgĩakwo mareciria ni ona amwe marauga nĩ irima rĩa maĩ rĩrenjwo hau, ta twĩre ĩgũkorwo ĩhana atĩa yarĩka. Andũ mahorere twĩragwo mũcere nĩ wa ndengũ mareke ũgwe maĩ nĩ yagũthakara mũno handũ hau. Kũringana na MCA wa ward ya Township Charles Macigo, irakwo rungu rwa tabarĩra ya Smart City ĩrĩa ĩratwarithio na mbere taũni-inĩ ta Gakĩra Kangema, Kaguku Ithanga mwena wa Gatanga, Zambuka Kĩmorori Maragwa na Kangarĩ Kĩgumo. Nĩ tuge wa mbere twĩna gĩkeno mũno ta aikari a gũkũ taũni tondũ wa mbere thĩinĩ wa Smart City ĩno nĩ tũrahe andũ a conducive environment ya gũkorwo makĩhũra biacara, tondũ ta rĩu ahũria nĩ tũrĩhagia andũ gũkũ parking. Onjoria nĩ magathĩrĩirie waki wayo, makiuga rĩu nĩ mekũhũmũka kĩnyũrũri kĩa mĩaka mĩingĩ. Macini tũratũraga twĩkaga service nĩ ũndũ wa rũkũngũ, but now from now henceforth tũretĩkia maũndũ nĩ mekũgĩa already nĩ magarũrũkĩte, Tondũ nĩ matũthondekeire gũkũ gũtigũcoka kũgĩa na rũkũngũ tũrĩa rwakoragwo kuo na ndoro ĩrathirire. Mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra wa gwaka roundabout ĩno orĩtie mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmĩnyũrũria gũkirĩrĩria, kuona yarĩka ĩgũkorwo ĩrĩ kĩrorerwa na ĩrĩgucagĩrĩria andũ kuma ng'ongo na ng'ongo arĩa marĩũkaga kũmĩrorera na kũhũrĩrwo mbica ho. Ngĩribotera Inooro TV kuma roundabout-inĩ ĩrĩa ĩrĩkanaga nĩyo nini mũno gũkũ bũrũri-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.